ni wa kira kironeka tari mushumari wa muthia gicigo-ini kia Rift Valley mbere ya githurano. Mutongoria wa Azimio wa Kenya Raila Odinga agomanirie kaunti cia Nandi na Uasin Gishu. Jana hoye! Nandi hoye! Odinga na bote yothe ya Azimio atitithĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kwagagia mũkenya o wothe, na mithingi ya mirugamo ya kĩũteti rĩu akĩũria ndũrĩrĩ iria cikaraga Rift Valley itikaguoyohio kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoraga mũcambicũko-inĩ wa kĩũteti. Kwa hivyo Wakenya, nataka kuambia nyinyi ati ukombozi inakuja. Ukombozi inakuja. Mtaona mabadiliko makubwa. Siku ile ambayo tutabeba Biblia, hesabu siku 100. Utaona mabadiliko makubwa katika taifa letu. Akierekeria mĩario yake kuri munini wa President William Ruto, Odinga ugĩte Ruto kuga kuri na njama ya njũragano ĩbangĩirwo ciana ciake nĩ kĩgwatio gĩa gwetha kura na wara. Odinga rĩu akiuga President Kenyatta arĩ wathani-inĩ nginyagia kũhĩtithio kwa ũrĩa ũkaiyũkia ũhotani. Sisi zote ni watu wa nyumba moja inaitwa Kenya. Hakuna mtu wa nchi jirani anaomba kura hapa ya urais. Sisi sote ni madugu, tumetoka Kenya. Lakini hata kwa nyumba, angalia mtoto gani utatuma kasi fulani. Umesikia hata maneno ya Gachagua. Vile Gachagua anaongelesha rais, ajue ukiona cha mwenzako chakule watia si ndio? Kama Gachagua anakosea rais ambaye yuko hapa saa hii heshima, na yeye akiingia kwa kiti anaweza pata heshima. Mimi nimeangalia kati ya wale 4 ambaye wanawania kiti ya urais, nikapiga turubini yote, nikaona mali ambapo mama hiko, hapo ndio rais anaenda kuchukua usukani. Kuri arĩmi a macani kaunti-inĩ ici, Minister wa ũrĩmi Peter Munya augĩte macini cia gũtua macani nĩ ikoninwo kaimana gũtigĩrĩra Kenya nĩ mandĩkwo mawĩra mĩgũnda-inĩ ĩno. Hakuna kazi na sekta ya chai ni ile iko na labor intensive. Kwa hivyo kabla tuwe industrialized, watu wapase kazi zingine, ni vizuri tuache kuleta mashini kwa chai. Kwa hivyo mimi nitapiga hiyo marufuku. Muthenya wa rũciũ kambĩini cia Azimio igatwarwo kaunti-inĩ ya Kiambu. Jesse, attention! Jesse, forward march! Jesse, about turn! Jesse, fire! Vijana fire! Mĩrĩri ya ũmũthĩ nĩ aikari marũmie thayũ na matikae kũguoyohio nĩ mũndũ o wothe na mithingi ya kĩũteti. Rĩrĩ gĩthurano gĩtigaire o thikũ 8 bũrũri ũrike irebe-inĩ. Ngiribotera Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Huruma Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.